Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ kĩa Whispers kaunti-inĩ ya Nyeri, mbeũ njĩthĩ makiugana matanyarĩ kwambĩrĩria kambĩini ya gũtara mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa moimanaga na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ann Muthoni Mburu na Mohamed Githaiga nĩ amwe gatagatĩ ka magana ma mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩ kĩonereria kĩa atĩ mũndũ no atiganĩrie ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia na acokererie mũtũrĩre ũrĩ na ũguni kũrĩ we ona mũingĩ. Na ndambĩrĩirie na ndawa cia njohi, bangi, na nĩ ndenda mũno kũgucia cica no ndiahotire, na ngĩcama thigara na ndakinyire handũ ngigona thigara ndĩna cama kaba bangi. Kũhanda kwa Muthoni nĩ ũndũ wa kwaga kĩharĩro na kũrwara kwa mwana wake Githaiga na gũcoka kũremwo kũmũrigita kuona motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ariho harĩa mũtũrĩre wao wagarũrũkĩire. Rĩrĩa ndagĩire ngĩmenya ndĩna mwana mwana wakwa tondũ ndamenyete wa nyua njohi mũno no gĩe mwana wĩ mũtumumu. Gĩo mwana wakwa ndĩgũkagiĩke nĩ ũndũ wa mahĩtia makwa. Hau nĩho ndatigire kũgucia bangi na kũnyua njohi. Andũ ta aya nĩo ikundi ici irahũthĩra kũnyita itemi harĩ kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui mũkĩrũku wa njohi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ matoretio mũno nĩ thĩna ũyũ. Aim itũ nĩ atĩ tũgũkorwo nginya tũgĩthiĩ those colleges school, tũgũkorwo nginya secondary schools na mũno makĩria arĩa macenjetie nĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ nao. Nĩo megũkorwo marĩ ambassador aitũ agũthiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ atĩ mũndũ no atige kũhũthĩra ndawa na reform na nginya one wĩra. Mũciari ũngĩkena gũkorwo na mwana wĩ mũgũrũki na nĩ amũciarire ata sawa. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ society nĩ renda andũ sober nĩgetha andũ othe tũteithanie gũkũria bũrũri ũyũ. Bũrũri ndũngĩkũra na ithuothe twĩ arĩu. Kambĩini ĩno ĩtanyĩtwo gũkuruhania arutwo mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia igũrũ kũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ marĩ, ũndũ ũrĩa ũratuĩka nĩ kũnyita itemi inene kũrũnga mbeũ njĩthĩ. Ũngĩenda kuma harĩ ndawa rĩ nĩ kaũndũ kamwe karitũ mũno tondũ nĩ ũhũthĩrĩte kahinda kaingĩ na kahinda karĩa umĩte harĩ ndawa rĩ no ũhũthĩre thikũ cigana ũna kuma hau ũkinye step fulani na step fulani nĩguo ũrute hau rĩ no nginya ũhũthĩra njohi ũhũthĩre maũndũ maya mangĩ mothe ambapo matirateithia. Muthoni na Githaiga nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ndawa cia kũrebia amu mũthia nĩ gũthũkia ithũkagĩria andũ mũtũrĩre na itirĩ ũguni o wothe. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, Stago Wahu wa Ngoge.